Agatho muno ngarana Gicimu Joseph mwina agathoni wa njihia mwena ucio wa studio na kiumia giki mathukuru makianjia gucokereria guku kaunti-ini ya Murang'a ndirenda kunyitanira na aciari kuhiriria guku ni Koinoro TV tabarira ya uge waku merigirira manyu ni mariku thukuru igicokereria kwanja kiumia giki. Merigirira maitu amaritwa njitagwo Bishop Peter Mwangi kuma Keno. Orocio wa mwathani ukoragwo ri thiini wakwa na ningihoya mahinda ma ciana iracoka thukuru thirikari itikire guturorera muno maundu ma marihi na riu ningi ona horo wa ciana gukirorerwo maundu megie mabuku na whatever na nigetha ona ciana ige tuikie uteithio witu wa rucio riu twarora ugu ni turona maita maingi tukaigua mara gutironeka mbeca cia fees mara gutironeka hina ire ingine na riu ningi magoti no turakiruta riu twarora maundu macio tukona thirikari ni kubatara ona yo ikinya ria guturorera ni tondu ona ithu no turakihinyiririka maundu no makio uria maragithie no makio maundu no maritu riu uhoro utari wa siasa niguo turenda thukuru ndikaingirio siasa na nigetha tuhote kukiana rucio rwega ni tondu mundu utari na githomo mahinda ma turi na thina muingi muno tutingienda andu othe mature kuria mabuti-ini turenda ciana cina hakiri kinyanira na riu ningi ona aria makirikia thukuru ri thirikari ni mahe mawira matige bara na ciana tondu horo wa ciana gutuika riu ningi kila saa ni turaigwa mitandao-ini turaigwa maundu matiganite ti maundu maratukenia riu ningi ta ithuĩ tungatĩri no tuhinyiririkaga ni tondu ni turenda tu ona ciana ikigie na mithiire miega no ingikihuta ciothe ri maundu no nginya makihitane ni ngatho riu ngiga Ngai amarathime na ririkane ona thirikari ya bururi uyu na tungatĩri othe na nigetha tuhote guthie turi hamwe Ngai amurathime ni ngatho reke njigue kuma kuri muciari ungi na onake no mutungatĩri ni ugutwira maritwa maku na woni waku thukuru igicokereria. Hamarito makwa ni njitagwo Reverend Mishaki Kimuri na ndi mutungatiri na pati gukorwo ndi mutungatiri ni ndi gikundi njitaga Poverty Education Forum is a CBO na wira munene wa gikundi kiu kirumboyanagia na horo wa ciana na makiria iria cituikite ni cia hituka itari na mbeca cia guthie thukuru oguo ni cukuru igicokwo ingihoya ihoya rimwe ria ti thirikari irekererie mbeca cia capitation ni tondu ni kihoto kia mwana guthoma na ndanauga maita maingi riria twaheirwo wiyathi andu aria moire wiyathi bururi-ini wa Kenya mambiriirie kurwa na maundu matatu. Kindu kia mbere ni kindu gigwitwo rimu uhuranwo naguo, kindu gia keri ni kindu gigwitwo herothi na kindu gia gatatu ni uhoro wa kwihonia riu ri uhoro wa githomo ri ndirenda kuga ti uhoro tubatarite gukorwo tukiaririria ni tondu ta thirikari ni batarite guikara thi na ikorwo ikiyuria atiriri niki tubatarite kwe kindu gitagwo first priority. Tariu muthenya wa umuthi aciari ni maracokia ciana thukuru na riu akoni arutani matire na mbeca ni makinyite mwisho githomo kiahingirwo tene muno ni tondu arutani acio matire na kiria maheaga ciana. Riu njugi atiriri muthenya wa umuthi aciari magicoka ri reke ciana igithie thukuru irumirirwo ni mbeca na tutikaigue turugano tu marauga uhoro wa mbeca uhoro wa ki kaba tondu tutige maundu maria mangi mothe na ciana cituike ni irona githomo na to githomo ni githomo kiega. Thank you. Ni ngatho na ni uge wa aciari acio na no wahunjia thiini wa makanitha matiganite guku muhuro wa kaunti ya Murang'a gigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.